Thengio muno makiria ngakioka uragithie na mbere na kwirorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu wa ikinya muthenya ta umuthi gwiraga ni thande cia uteti thiini wa tabarira ya Gikuyu gwathereruka na guko ni kwa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu na rucini ona cianda thaa imwe nginagia thaa igiri konde kiri hato kina tongoria mwanya twakorwo tukiarĩrĩria maundu matiganĩte maria mathira na mbere makiumiria guko bururi-ini kuria macinani nake Wanjiku ari haria hothe agikorwo agagĩkorwo akimenya hihi muturire na bururi uragithie na mbere na njira ihana atia na nduzikana Gikuyu TV no turagithie na mbere na gukunengeria kimanjika kia mbeca ni twakunengera ciringi 10,000 20,000 30,000 ona nuthu milioni no ciaku ora bati gukorwo gikana gutuma ritwa Gikuyu TV utume kuri 40,454 na utumira thimu yaku kuria kwa M-Pesa gukira ciringi 10 ni amu icio no cio ugukorwo ugitinio tuma maita maingi niguo ukorwo na kamweke kanene muno makiria ga gukorwo ukihotanira tuma o maita maingi nima arore ma tuma maita maingi nio makira kamweke kanene muno makiria ga gukorwo makihotanira reke tumenyane na ageni aria tukiri nao rucini rwa muthi thiini wa tabarira ya Gikuyu gwatheruka nima yakiona kwina jamba mbeu njithi ndiakiona ngira mweshimwa Eric Mutura akiri mwena uria no reke twakiambiria haha tuthii uguo tuthite ngina kwa mundu gwitwo Mutura twambirie nawe brother thank you muno ni guturehe guku kwa Gikuyu TV kwa marito njitagwo Nixon James Kugu nimeta muno wa Kiambu sub county ya Kiamba wadi ya Mucatha okay thank you muno kuria Mucatha mujumbe waku etagwo Mr Gishu etagwo Gishu sawa tuthii wangi na niko marito makwa njitagwo James Gicuki kuma Dedero ward kuria kwa mweshimwa Kimani Solomon wa Bukinuthia okay tuthii hari hangi niko marito njitagwo Michael Kimani kana Mike Buru iria yo tisi nge cia kure cia uri uguo kuma itura ria Gabete kuria Gitaro ward kwa MCA witagwo Philip wa Mwihoti na KMP witu wa Masukuru ira ituro mathukuru arathondeka ucio cia ithomo biu icio ni gutwe thutha-ini marito maticenjetie ni Mutura wa Nyambura na Mbugua kuma kuria Kiamba sub county thiini wa Kiambu county na ngaikena muno ni gukorwo ndi Gikuyu TV ngakira mwiroreri kuhiriria umuthi ni thande cia biu kabisa tukiri na jamba inya aici ni jamba iria cikoretwo cikirunga kuria thiini wa county ya Kiambu ni andu makoretwo makihura uteti na magaikorwo makigwikana na wakimona haha gaikwira muthenya wa muthi na rucini rwa muthi maundu megokorwo makiri mwaki ni amu tugokorwo tukihutiria maundu matiganite megie county ino ya Kiambu uthii wa na mbere uria ukoretwo kuona nima atongoria ni magaikorwo magithurwo mwaka wa 2017 na mathurirwo niguo makorwo makirutira muingi wa county ya Kiambu wira umuthi tugokorwo tukimarura mari othe tumenye hihi ni marutite wira kana no guthaka marathaka reke twambirie haha ni thank you muno no ni hakwa gwamba kuga kia mbere tutie tuona muthuri wa bata tana jamba ya ruriri ta mweshimiwa baba yao arutite wira munene muno munene muno gukira miaka 5 ria twari na utongoria wa mbere Ogoro gokuga biu na ndino mocio toro gwakwa wadi yakwa ya Mucatha ward niguo kurutitwo wira munene muno nie ndie ndona ramie gikirwo ne nyonete ramie gikirwo nekitwo waka hiya wega rami athabe gwathondekwo ngina mabarabara ma kuingira kuri icagi-ini gwathondekwo biu ndorone gwathirire andu magirite kwa hau ona thengia uria akoretwo akihurwo ni andu ndaruta wira we kuringana nawe wira ni arutite ona ingihoya muno acio maraiga uguo ri matucerere igwe macinani moke kuri ugu kuria tukoragwo tumoni haha na haha eni na ngai gakindu kia mbere kwanza tukenete muno ati ni atuthondekire ngina ku station ya mwaki almost ngurika ati ngari ya mwaki yaumaga Kiambu kana Thika thaici hakuhi thaici hau ona ndirabatara kindu kingi ona mairi minja kuna Mucatha ward niguo kure kwa mweshimiwa Gishu ko turutite wira biu na tukaiga muthuri ucio ri matige kumwenyeria uguo maramutu wira ni araruta na tuge ati
acio kuri andu aria twatucagurire andu atandatu mundu ukiita kanyitana na Wanjiku ni mweshimiwa baba yao. Okay. Exactly baba yao nĩrutĩte wĩra mwega na ũgetikirika nĩ Wanjiku ũrĩa wĩ kũrĩa mashinani. Okay. Wa kadhaa tuwe tunyite na mũndũ gwĩtwo Nguru nake ũtwĩre atĩrĩrĩ no igua mwanake ũyũ ũrĩa agĩkorwo akiuga nĩ njamba njĩthĩ na nĩ akiuga mweshimiwa baba yao nĩ akoretwo akĩruta wĩra. Hihi kũringana na mawoni maku nĩ marĩkũ? Niĩ na nĩ mawoni makwa rĩ nĩguo nĩngũnga njamba ĩno mkono tondũ twari horo wa governor witũ nĩguo Faded Waititu nĩna ona mbere ndarĩ okuo hĩndĩ ya Gabogo ndatũraga nyethanaga na wĩra no nĩ ndera gũkuona wĩra thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ta kũhutia Ngai naguo no rĩa mũthuri oigĩrire nĩguo nĩ ndamũkora ofici ndamũkora ofici tondũ ndarĩ mwena wa ni Waititu tũmenyanĩire siasa ndamũkora ofici rĩ twina gũkũ ground nĩ aheaga 200 nĩguo no nĩ hakinyire handũ ngĩmani atige kuhe 200 atige kunetha akuheaga 200 nĩguo rĩngĩ wĩteithie ndĩteithie no ndarorire ngĩona ici 200 stingĩndeithia mũndũ ndonire nĩ thamaki aranengera ngĩmwĩra handũ ha kũne thamaki rĩ anendwa anendwa hota gũcitega hau naho no hahereire marũa na nĩ rĩu ngĩingĩra wĩra wa kanjũ thĩinĩ wa Kiambu County nĩ ndatũraga nyethanaga na wĩra ũcio no nĩ nderagwo wĩra ona ndanagerio na hĩndĩ ya Gabogo na ngathie office ona nĩ kũingatwo ndaingatagwo hena iritu angĩ twagĩthia nao wĩra tũkĩrora hĩndĩ ya campaign tondũ ndiagĩkire wĩra kũndũ gũkũ metagwo Agathoni ngwĩciria nao nĩ makoragwo mandĩkana makĩandĩkirwo kũu gwa county tũkoragwo nao kũu ni mũno rĩ ngiuga wa baba yao nĩguo kĩndũ kĩrĩa arageririe na tũthondekeire biũ nĩ ũrona mũndũ wĩna connection na andũ nĩguo kuma harĩ igũrũ atĩ ofici ĩyo ĩngĩ ĩrarĩ ho ĩrĩa twarutire ya 2013 gũthiĩ Kiambu wambagio kũrĩrio gate-inĩ harĩa ũkerwo tatiga wandĩka rĩtwa rĩaku uge nĩ hawathiĩ nĩma ũgĩkinya hau gathi ofici na harĩa thutha nĩ wakĩona ofici ya Kiambu kwa governor he face ĩno ya mbere rĩrĩa na harĩa thutha nĩguo ofici kangĩ kĩrĩ na hau ũkerwo wĩ mũndũ wa kawaida weterera na hau harĩa nĩ hanene na he handũ hagĩthondeketwo kanyeki harĩa ũguo nĩguo rĩu governor ũrĩa wakĩrĩ ho rĩ augaga ũrĩa nĩ ũthaka wakwa nĩguo ũrĩa wamũikĩirie kura ũcio ti bata wake harĩa mwembe hau rĩ ona maembe magwa ndũkae kũhutia ũcio nĩguo reke igunyũ cirĩe nĩgetha cikenorie nyeki hau baba yao arokire arera andũ gũkũ nĩ kwanyu ĩno ofici nĩ niĩ mwahe noguo mũraheire kura icio na noguo ngũmũrutĩra wĩra baba yao andũ aingĩra Kiambu ũguo nĩ ũrona kũrĩa kwa governor kũrahanĩte tarĩ kwa MCA rĩu atĩ ũrĩa andũ maraga hau makĩhoya basarĩ rĩu othe marathiaga kũrĩa Kiambu na hau niho turonanĩire atĩrĩrĩ ũtongoria ũkoragwo ũhana atĩa wa governor tondũ ũcio arĩ ho mbere akĩhanĩte mũthamaki wa biũ nĩ wona ũrĩa wĩ kũrĩa thingira atĩ ta State House kũrĩa kwa Uhuru tondũ ũngĩingĩra nĩguo rĩu kwa baba yao gate nĩ hingũre we wakona thĩna ũingĩre ũheane mathĩna maku akorwo ena ũhoti wa gũgũteithia agũteithia hau na rĩrĩa wakorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ofici cia governor hana ta mũndũ kĩũmbe mwathi kũrĩa nĩ mũkoretwo mũgĩteithĩrĩrio wega mũno wa mbere nĩ mwena wa basarĩ nĩguo Kiambu angĩkohe kĩndũ kĩrarĩ hinya kuona gĩte kĩndũ kĩtagwo basarĩ nĩguo no me hĩndĩ ĩyo ya mbere ciragĩtwarĩirwo MCA na MCA arĩa marĩ ho mbere makegangara nacio we angĩkorwo ndwacapotire gũtirĩ basarĩ ũkuona nĩguo no rĩu nake governor thutha wa gũikarania na Wanjiku kũrĩa macirani auma itũra rĩa Gabete rĩu nĩetha thiĩ Kiambu akĩmenya oki koguo andũ aya kũmane basarĩ mathiaga kũmanipulate Waititu harĩa amini Wanjiku harĩa rĩu aoire mũrigo ũcio hena kĩrĩa araikagĩria we MCA thiĩ ũheane kĩu nawe nĩgetha ndũgagĩthire gĩciaca gwaku no nĩ inyuĩ mwagĩthira kũrĩa angĩkorwo wĩna ta rĩu tuge wĩna 30 ũrendwo ũmwe hena mwana ũrendwo 30 university MCA agũkũhe 5 no nona rĩu hau hangĩ hatigara 25 ndũrĩ na ũhoti ũcio rĩu we ũgũkora governor ũmũrĩrĩre na tondũ governor he kĩgĩna acetete akaiga gĩkĩ nĩ kĩa next time rĩu no mea gĩtũmi gĩa gũkuma nĩ akwaga rĩu agagũcainĩra ĩyo gathiĩ mũkarĩkia maku Mheshimiwa Mutura wathikĩrĩria njamba ici tũkĩra haha ũguo we rĩrĩa ũkoretwo ũgĩũka gũkũ nĩ maũndũ maingĩ tũnagĩkorwo tũkĩaria nawe na mũno makĩria tũgakorwo tũkĩarĩria maũndũ matiganĩte megiĩ thirikari
na utongoria na uthii wa county ya Kiambu muno makiria gitongorio ni governor Ferdinand Waititu na kuringana nawe gwiciria umuthe ndi akiona mauri ni maingi muno makiria kuratuika woka andu aya no aikorwo ukinyitanira nao nema thirikari ya county ya Kiambu ni rutite wira uria kwagiriire wa mbere ni gukenera njamba ici muno nikuo no gigua njamba ici maundu maria iraria ni maundu ma bata muno no njamba ici ri nikuo twajitie na kunguri kungu araiga ndari ona njamba ta Waititu ani agegete ni undu wa uhoro ucio wa mbere mongwire ni thengio muno ndio njamba ici kuria ucirutite njamba ici ni cia kuria gwitu na ndiracigua cigioka kuruta guku no ni njui ni njamba cia siasa kuria uracirutire ri ni wikite kihoto kinene muno ni amu ndeigwe ni atongoria a mwanya muno na ni njigua nginya kuria macinani makirwira baba yao muno na ndirahoyaga kamweke na ari korwo no tugacemania na andu aya nigetha tukuruhane toro ariri bwana kungu araria uhoro wa bara aiga matire muona muthondekere wa bara uria thondeketwo kahinda gaka no rakiwa ni ma kungu akierio guo maundu arariganirwo ati bara icio cia rami cikiritwo rami tu Waititu wikirite bara icio rami World Bank ni yaheanire mbeca na ikiuga o ward igereire thirikari nene o ward thini wa Kenya ni yaheyo kilomita 2 koguo mbia icinginya mbia cia thirikari ciikirite rami ona ti mbia cia county government ni mbia cia World Bank. Okay. Hau ugo ndenda ukwira. Na ndrona kungo nginya tathire achanganyikirwo. Aiga nginya tubara twa kugicagi. Ni tuthondeke wega muno. Atari njira kabara gaka niko kairo uthondekwo ni CDF ya mubunge wa bururi. Niguo. Na njira gaka niko ka MCA. Tondu kwa ingi irathondekwo na mauti mahitia maito mauti mahitia maito tondu no mwecigurege na miario ri Waititu haria tukinyite nake na akaruta wira ucio ri araruta wira ukirutitwo ngira ni mubunge ucio wakwa for example etagwo Paul Koinange ri aikarite gitine kiuma kirima rugi ararwete kunina miaka 10 na kwaria ma goti undu atwikiire ona muigire ndagutuona wathi kumugeithia gako na kumwarire gakura thi ungore office ndarakinyirika kaba to niwe mundu munene muno ati aratongoria sub county twerofu no mundu ucio ni arakinyira he muingi no mubunge wako ndaruta wira ati kindu araruta kana ubeza icio cia twika cia CDF ri tutio kuria cithiaga twarie ma tutie twaciona tutie twaci witness taikari tani muikari wa Musatha ndingi kurora mubunge wako wa JK ono no ndugame ogurega muhesha te mbeca ciumete kwa World Bank Waititu ni mundu mwega tondu ni arugamira mbeca icio cigakinyira waji kwa macinani muheshimiwa kugu na iko na mundu athari na mundu ta Waititu ri mbeca ta icio ngiacigwe te ciarorio nako muhesha gure ungiona muikari mutigeti nari no we thambo kiririaga na ungigwa Jemore aroiga ri na ndirenda gwitikania nake ri ni mwe kwina wagi wa mawira muno Jemo aroiga ati eritwo ni thirikari iri ingi ya Kabogo ati kuona wira thiini wa county government nita kweithia ngai na moko na akaiga tha ici riu wira haria naho ingira Jemo ni ati ndio wira uria hi atoy ni ati agirire kurihwo mushara wa kiru ta ciringi 30 tokora heo mushara wa 10,000 niguo tondu mundu gwitwo baba yao mundu gwitwo itu ni muyaro ndiraiba ngaiga mundu gwitwo baba yao wara uria andu tacio mahuthagira to baba yao ni mundu corrupt tondu ni mundu wina mawara maingi muno uria wara uria huthagira ni ku make sure ni eguguikiria ruitiki tare hure gwe muhiano ri tungituma mori tumwira tuhutire muno ri thie kwe mundu fulani umwire atunengere kindu mo athi anegerwo ciringi 10,000 anegerwo 10,000 agere na haha ndukari atugurire mandathi na soda na maria na mithuguiti ciothe ciuke ciringi 1,000 oke atuigire haha aje gutugaira mithuguiti na turie na tukene muno
tungiuga mone mundu mwega muno ona atumone akinyagia indo citu no uria tutoi ahuthire ngiri imwe ngiri kenda na ikia muhuko baba yao niguo hia baba yao ne guikia roiteki ugecia ta he kundu athiete ta he mundu agwika no ndari undu agwikite aca kiria aitigwo nakio muhuko nikio kinene na ucio niguo wetagwo ungumania waitu ni mungumania no ndegane na hau na point iyo tondu reke ngwire hindi ria baba okire guku ri maira makanju otoguo brother yakwa kwa hahauga ni mari hinya kuona na kiria governor uyu ndimwendeire nakio ni ati boco e metha iguru we ndungimiria wika iyo no mwaka mwenyorane ndikio kuregana na mheshimiwa akiuga atiriri ati kiria wathi ititwoyaga gipati kiria kinene agaguikiria kiria kinini tondu mucara ucio ngikono ucio wa 30 ni tuge ucio hewa ititu agirirwo gwatura ndi mucara ucio aheo mundu ungi opportunity iyo no riu hindi ya thirikari ingi irari ho ri riu ukorete mundu umwe ta Oda Dimini akiheo 40,000 ri na Kiambu umenye wagi wa wira uria wi iguru gutie mawira mundu umwe arainokia 80 mwisho wa mweri riu acio ri baba yao kiria kirona na nikio magire bara na Oda Dimini tondu oragie withiire mucara riu otho ne makoretwo makiheo marua ma permanent riu hau ndungihota kumuthengia no riu ni ukugeria njira ciothe cia kuona riu andu aya ingihota kurenga micara yao ri no hote kwandika andu angi haria ta riu ri igwa Mburu ri aroiga na Mburu okite wega muno he andu okite wega muno he andu oranjira araiga Waititu arengaga andu micara nigetha akahe angi nigetha mawira maingi renda unjire thini wa mbeca iria tu tutegutara ingi iria tu arairo aigumanetie milioni 560 ko milioni icio ciothe no acigaire na andu a Kiambu yuthi aria matari mawira amaigire mawira gutire moyuthi umwe aikora tai na kindu kungwangire na kibanda ya kwendi iratu Jemo agere na kaundu areka akoro onegeraga matunda na guku mombaga gauka gutwenderia mundu gwetwo Mburu probably agere na gacaiba gake aigite handu riu ningire ni muriega muno thaici na baba yenu mwega muno na ni muraigua na ni muramutetera no we wi Mburu na Jemo na mundu gwetwo Kung'uri Waititu agaikiria mware milioni 110 akaunti-ini yake ni muraikirio ki tire ndirakiuga ri maundu ko matha maroiga ri inyo mwikirio ki agaikiria mwana wake mbeca no nige ngwire mheshimiwa hau mheshimiwa gweta mbeca cio milioni 588 mheshimiwa tiuge ni mundu gwetwa baba yao ndari araprove guilty abwarie mundu gwetwa kama tugithite tondu yake no tuguko tukere mundu matirite megi ungumania ri no tukimenya atiriri milioni ici 588 ri ni murite akatoba tuthie nini tugicokere thiini wa ikereka ria keri kina mundu gwetwo mheshimiwa Eric Mutura tuna mundu gwetwo Mburu tuna mundu gwetwo Gicuki na mundu gwetwo Kung'u no tukinao thiini wa tabarira ya Gikuyu gwathereruka ugikona kiuria tumakiuria gia kukugerera kibugo 728 kenda kibugo 311 ndozikara Gikuyu TV no twagithina na mbere na gukunengeria kimanjika kia mbeca tumaritwo Gikuyu TV utume kuri 45 no tigire ati thimu yaku kuria kwa M-Pesa gukina ciringi 10 ni amu icio no cio ugukorwo ugitinio reke tobe tuthie break gwa kahinda kanini tugicokereria thiini wa ikereka ria keri koguo ndukae guthie kuraya.